Yes. Onayo 3 mũhari wa 11, I don't know the coincidence. Onayo yaragia ũhoro o ũcio. Amu nĩ tũiguaga atĩ nĩ kũrĩ andũ amwe anyu matũũraga ta andũ matarĩ kĩharĩro, matarĩ na wĩra marutaga, no gwĩtonyereria metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ. Atĩ tacokera hau. Amu nĩ tũiguaga andũ amwe anyu. Atĩ nĩ kũrĩ Na andũ nĩ amwe gũkuhĩrĩria anyu maikoroboni wa ndaro. matũũraga ta andũ matarĩ na kĩharĩro. Yes. Waigua? Atĩ nĩ kũrĩ andũ amwe anyu. Matũũraga ta andũ matarĩ na kĩharĩro. Ĩĩ. Ah, matarĩ na wĩra marutaga, no gwĩtonyereria metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ amwe matũũraga ta matarĩ na kĩharĩro. Atĩ gũtirĩ ũndũ marutaga. Gũtirĩ wĩra marutaga. Matũũraga metonyagĩrĩria Gĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ. Andũ acio nĩo tũrarĩria. Andũ acio metonyagĩrĩria maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Mete mũndũ Ũhoro ũcio no ũteũĩ. Ũhoro ũcio no mwandĩke thĩinĩ wa Petero wa mbere 4 mũhari wa 15. Na nĩ twakĩaririe tũgĩthoma thĩinĩ wa Thimo 26 mũhari wa 17. Ĩrĩa yaragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtonyereria maũndũ ma andũ arĩa angĩ kana ngũĩ ta mwĩgiĩ. Akahananio na mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Na ngĩkwĩra Biblia ya Gĩthũngũ nĩ ĩtarĩirie wega kuga nĩ kĩgui kĩa njangiri. A stray dog. Yes. Tondũ nĩ wega mũno mũndũ kũmenya maũndũ marĩa me make. Na tũkiuga atĩrĩ mwarimũ mũcwe, mũndũ angĩenda kũmenya atĩ kana maũndũ marĩa me make nĩ marĩkũ nĩgetha amenyage akĩrũga mĩhaka rĩ, maũndũ marĩa me maku rĩ, wa mbere nĩ kwambĩrĩria na we mwene. Maũndũ marĩa maku personal, mau nĩmo maũndũ maku marĩa matarĩ mene. Mwĩrĩ waku nĩ maũndũ maku marĩa matarĩ mene. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ maũndũ maku matarĩ mene. Famĩlĩ yaku nĩ maũndũ maku. Kĩhiko gĩaku, wĩra waku ũrĩa ũrutaga ũkũheaga gĩa kũrĩa, ũcio nĩ wĩra waku, ti gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria. Gĩthomo gĩaku na maũndũ mangĩ ta macio. Tũgĩkĩrana nĩ wega mũndũ mũno kũmenya ona maũndũ ma arata aku nĩ maũndũ maku, tondũ nĩ ũiguaga mũndũ ũthiĩte kũnene mũno, gũthiĩ gũteithia mũrata wake tondũ ena maũndũ. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ metagwo gwĩtonyereria maũndũ mene. Wa mbere nĩ kwenda kũmenya mũno maũndũ, details iria itangĩkũguna cia maũndũ mene. Mwarimũ mũcio he mũndũ ũngĩcemania nake mwathomithagia nake rĩrĩa warĩ mwarimũ. Akũria, rĩu ta kwĩ Inooro rĩ, mũrĩhagwo takĩ? Arenda kũmenya mũcara waku ĩke atĩa naguo. Agae. Arute gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ Gwĩtonya mene. maũndũ-inĩ mene Na matangĩmaguna. mangĩndahotire. Mũndũ ũtonyaga gwaku mwarimũ mũcio agakũria gũkũ nĩ gwa kũgũra kana nĩ gwa gũkombora. Arenda kũmenya nyũmba ĩyo nĩ yaku kana nĩ ya gũkombora. Ĩke atĩa? Ũndũ ũrĩa ũngĩ, akenda kũmenya nginya ũrĩhaga rent mbia cigana. Nĩgetha amenye akwĩre nĩ ũitangi. Kana akwĩre korwo nĩ niĩ ndingĩkombora ta gũkũ. Andũ mathiaga mwarimũ mũcio akora TV ĩrĩa ĩ gwaku agakũria bei. Matũragia nginya bei ya nguo iria i mwĩrĩ. Ta rĩu kĩratũ gĩkĩ ũgũrĩte atĩa? Ũkamwĩra ngiri igĩrĩ. Gĩkĩ no nguonere na mana. Kana akwĩrage mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ gĩkĩrĩtie ngiri. Yes, Nĩ ũrekĩra gũkĩra gĩ- ũrate. Ona he mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga njĩkaga atĩa na iratũ ikĩrĩte 3. Tondũ we nĩ iratũ 2 njirũ na kĩmwe kĩa brown. Agũraga kĩngĩ, kĩu kĩngĩ gĩathira. Ona niĩ hau no ngũrie take. Hau ti gũtonyerera maũndũ mene. Hau no ngũrie take. Iratũ ciakĩra 3 rĩ, nĩ Wĩkaga ciakĩ? atĩa nacio? Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ ciaku ti 3 na ti 4. Rĩu tige kwenda kũmenya details cia maũndũ marĩa matangĩmũguna. Wathiĩ kwa mũndũ tiga kwenda kũmenya TV ĩyo nĩ ta ya mbia cigana. Nginya ngari ũgũraga ngari gũkona mũndũrũme ũtarĩ na thoni agĩkũria ta rĩu ici irakinyia kĩ. Ta rĩu ĩno ũragũthirwo kĩ? Ũragũthirwo kĩ ngari ĩno? And ũngĩenda kũmenya, nobody is comfortable answering that kind of question. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e comfortable gũcokia kĩũria kĩu. Mũgũnda ũyũ waku ũragethire waru cigana? Ũrendirie kabici cia mbia cigana? Ona Aingĩ arĩkia matirĩ comfortable gũcokia kĩũria kĩu. Ona arĩkia ũguo no akwĩre ng'ania no arute waru nyingĩ gũgũkĩra. Ona agakwĩra nĩ ũrahenirio wamwĩra ũrĩa ũrendirie. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno angĩkwĩra. Ta rĩu nĩũkuona waru ici korwo ũrekĩrire rori ũtware Mombatha. Ũngĩrakĩendirie ngũnia ĩmwe ngiri mũgwanja, ngiri inyanya. Rĩu karigwo rĩu arakwĩra ũguo wĩke atĩa na ndũcokera ũrĩa ũrendeirie tondũ nĩ ũrendirie. Ona kana akwĩre korwo nĩ ũranjũrĩtie, Yes. nĩ ingĩrakwĩrĩire Na broker kaingĩ njega. andũ acio mwarimũ mũcio mokaga thutha. Na Mokaga marĩ acerere na hĩndĩ kaingĩ ciothe. onawe ti mũrĩmi. Na mokaga marĩ acerere. Akũragia kĩũria kĩu o rĩrĩa anja ĩtangĩmũguna. Anja ĩyo ndĩngĩkũguna ona atĩa. Ona gũkĩrĩ andũ moragia mũirĩtu nĩkĩ ũtarĩ wahika. Tamaka mũndũ akĩũria mũirĩtu nĩkĩ ũtarĩ wahika. E Wairimũ nĩ wahikire? Tondũ nĩkĩ wetagĩrĩra? Rĩu mũirĩtu ũngĩmũria ũguo rĩ, nĩ arĩgĩthiĩ nĩ arĩgĩtonyereria mũndũ nĩgetha akĩhike? Ona kaba ũrie mwanake. Tondũ anake nĩo mahikanagia. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ thoni, oragia nginya mũirĩtu na akahana ta aramũthomera. Ũcio ũtũraga ũregaga arũme, marege biũ, marege biũ rĩu wĩna bote. Ĩ rega arũme biũ. Nĩ gwĩtonyereria maũndũ matamwĩgiĩ. Ona gũkĩrĩ andũ mangĩhikania ũiguage makĩrwo kaĩ mwana mũgakĩgĩa rĩ. Oh yes. Na githĩ ndwona nĩ mũndũ ũretonyereria maũndũ ona atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya agĩkuruhania namo. Ĩni, kaĩ mwoigire atĩa? Eh? Kaĩ mũtumia ũyũ waku eh? nĩ mũrĩ mwathimwo? Na rĩngĩ ona mwaka ti mũthiru mũndũ ũretonyereria maũndũ mene. Rĩu rĩ, twakiugire atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ kũmenya maũndũ marĩa me make nĩgetha atigane na maũndũ mene. Na amwe a andũ arĩa ataaramu mũno maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtonyereria na maũndũ mene erehagĩrĩra hathara nene mũno tondũ nĩ make atigĩte kando nĩgetha akarũmbũiye mene. Make ndaramahota. Na rĩu ararũmbũiya mene. Rĩu rĩ, hakĩrĩ bata mũno mũndũ kũmenya maũndũ marĩa me make nĩgetha amarũmbũiye. No ũmwe wa bata mũno mũno wa kũrũmbũiya marĩa makwĩgiĩ nĩ atĩ andũ arĩa moĩ kũrũmbũiya maũndũ mao atĩ ona nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ. Ĩni, kũmenya tu kũrũmbũiya maũndũ maku na kũmajari. Mũndũ ũtarĩ haranio. Ũndũ ũcio no ũtũme ũikare mĩaka mĩingĩ mũno. Mũndũ ũĩ maũndũ make. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩenda gwĩkenera, if you want to enjoy total happiness, mind your own business. Ũngĩenda kũgĩa na gĩkeno gĩkinyanĩru, rũmbũiya marĩa makwĩgiĩ. Tondũ kaingĩ rĩ, mũndũ ũkũrũmbũiya marĩa matamwĩgiĩ etonyagĩrĩria mathĩna-inĩ akeima gĩkeno gĩtarĩ gĩake. Mũndũ ũrĩraga maithori matamwĩgiĩ nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya mene. Ũngĩenda kũ ona mũtũrĩre nĩ ũhũthaga mũno tondũ ũngĩrũmbũiya maũndũ marĩa makwĩgiĩ, maũndũ marĩa makwĩgiĩ ti maingĩ. Maũndũ maingĩhagio watonyerera maũndũ mene. So life is so easy if you learn to mind your own business. You will also enjoy total peace. Andũ arĩa me thayũ mũingĩ nĩ arĩa moĩ maũndũ mao na arĩa mamarũmbũyagia. Na rĩu ningĩ rĩrĩa rĩothe wamenyeria kũrũmbũiya maũndũ maku, your presence nĩ ĩmĩkaga impact. Ona ũrĩ handũ andũ nĩ maragũkua na ũritũ. Ĩni, tondũ nduonagwo everywhere. Rĩu tondũ nĩ ũthimaga ũkamenya gũkũ ti gwa gũthiĩ na gũkũ nĩ gwa gũthiĩ, rĩrĩa wakĩoneka nĩ ũmĩkaga impact. Oh, by the way, ũngĩkorwo ndũtũraga haranio Oh, kwa yes. mũndũ, ndũtũraga ũingagĩra mũciĩ ũyũ na O ũyũ ngui na ũyũ. yakũga kwang'ania rũcinĩ nĩwe wĩkuo nĩkĩ ngui yanyu yakũga ũguo ũtukũ hwaĩ. Ngui ĩno yanyu ĩkũgĩte mũno hwaĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa? Ona kũrĩ mũndũ ũngĩona acera gwaku, Yes. ũmenye hena ũndũ. Presence yake ĩna ũndũ. Akĩrĩ mũhuri wa thogothogo. No rĩu kwĩ mũndũ ũĩ maũndũ make ona acera ũragia ũngĩona ũyũ gũkũ harĩ ũhoro. Harĩ ũhoro. Toguo woiga. Ĩĩ, hena ũndũ. Mũndũ ũcio agagĩcera na ũkamũthikĩrĩria kwa makini. No kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka mũhinge mũrango. Ageria kũgũthagũtha mũtue gũtirĩ andũ. Ona ti gũka kũmuonera Ĩni harĩa kũmuona agĩũka. haraihu. Ona gũkĩra rĩu tũcemanagia ũtarĩ na ihenya ũkagĩa narĩ. Ũgũthiaga ũkahora wera icarĩ tondũ ndũrĩ mũcerere. Mwacemania ũkanjia kũhiũhia makinya nĩgetha ũmwĩre nĩ atĩa ũhĩtũkĩte ũthiĩte tondũ nĩ mũrũmbũiya mene na ekwanjia gũkũhe iraire na iria itarĩ kĩene. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, akĩrĩ ũhoro wĩ guoya mũno na andũ aya marũmbũyagia maũndũ mene me mathĩna maingĩ mũno. Imwe cia quotes iria cia bata mũno ciaragio nĩ andũ arĩa maragia maũndũ maya ciugaga atĩrĩrĩ, atĩ he maũndũ matatũ ma bata mũno megiĩ kũmenyerera magego maku. 3 important ways of caring for your teeth. Atĩ ya mbere nĩ kũ brush magego maku maita merĩ o mũthenya rũcinĩ na hwainĩ. Minimum. Tondũ no brush maita mangĩ maingĩ ũngĩenda. Ũndũ wa kerĩ wa kũmenyerera magego nĩ kuona ndagĩtarĩ wa magego at least minimum maita merĩ mwaka. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũmenyerera magego maku nĩ kũ mind your own business. Tondũ mũndũ ũrũmbũiya make ndũngĩona mũndũ mũngĩrũa nake. Mũkĩũrania kĩ? Mũndũ ũngĩ akiuga the only business that requires no capital is minding your own business. Ĩni, mwarimũ mũcio ndũrabatara gũthiĩ kuoya rũni nĩgetha ũ mind your own business. Ndũrabatara capital. Of all human wisdom is the ability to mind own business. Ndũrenda kũmenya maũndũ ma Ĩĩ, ũrabatara kũrũmbũiya maũndũ marĩa makwĩgiĩ. Reke mũndũ aikare na maũndũ make. Mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, make somebody happy today just by minding your own business. Tondũ ta rĩu andũ acio tũkwaragia ũhoro wao moragia mũirĩtu ũkahika rĩ, moragia andũ kaĩ mũtarĩ mwagĩa mwana kamwakiugire no kamwe rĩ. Rĩu githĩ ndũkuona aingĩ ona mũndũ ũcio na korwo no mũgũciaraga tũngĩ tũtatũ tũna tũtano mũtingĩmũtua. Ĩ tondũ rĩu niĩ rĩ no thiĩ ngoria ndaro kaĩ mwagĩkirire atĩa? Kaĩ nĩkĩ mũkĩhorerete ũũ? Tondũ maciara nĩ ngũtuo. Kana No ona rĩu kwĩ rĩngĩ mũndũ ona kona ona kana agĩa ikũmi ndũrĩ nyongeri ũngĩgwata nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kana ona rĩngĩ no ũmũteithie ũngĩkorwo nĩ thĩna hangĩkorwo harĩ. Yes. Nĩkĩo ũramũria. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, all successful people have one thing in common. Minding their own business. Mũndũ wothe ũrĩa ũndũ ekĩte ũkagacĩra nĩ mũndũ ũĩ kũrũmbũiya marĩa mamwĩgiĩ. Nĩ mũhĩnjio nĩ make. Ta rĩu ũngĩrora nĩ tuge nĩ rĩrĩ. Nĩ andũ arĩa ma successful nĩ tuge ta Dr. SK rĩ. Ona mũngĩcemania haha ngari-inĩ no akũrie cia Wandaro. Ah, ona thaa icio ndarĩ. Acio na ti andũ arĩa mũikaraga mũkerana atĩ ũraigua gũgĩthiĩ atĩa. Atĩ rĩu ningĩ no ndĩraiguire ũretwo kacũngũ. Andũ acio matirĩ ithaa cia maũndũ mau. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũramwĩra ũguo nĩ mathaa ũramũtera. Ndĩna itangatho. Ndĩrenda gũtangathĩra mũthikĩrĩria wakwa Inooro ũmũthĩ. I have an announcement. Ũrĩa andũ meciragia igũrũ rĩaku, it is none of your business. Ũngĩenda gũikara na thayũ thĩ ĩno, tiga kwĩthĩnia na ũrĩa andũ magwĩciragia. Mwarimũ mũcio githĩ ndũtonyire wardrobe wathura cati ĩyo? Kana wathurĩrwo nĩ mũtumia waku? Wamĩkĩra waigua nĩ yakũigana wega, tigana na arĩa megũtinda magĩkuona. It's none of your business. Arĩa mekũnyona gĩcati gĩkĩ mekuga atĩa? Ũngĩkorwo nĩ ĩrakũigana na mũcibi nĩ Oh, yes. nĩ ũraharũka nĩ ũguo. Na ndĩrakũhũma. Na ndũraigua heho wĩ nayo. Hĩnjio nĩ maku. Itangatho rĩu nĩ rĩa bata mũno. Ũrĩa andũ meciragia igũrũ rĩakwa, niĩ it is none of my business. Niĩ maũndũ marĩa njĩkaga nĩ marĩa njiguaga conscience yakwa ĩkĩnjĩra atĩ nĩ thiĩte na njĩra ĩrĩa yo. Na rĩu ningĩ tũgĩkiugaga ũguo rĩ, he mũndũ ũngĩ woigire atĩrĩrĩ, mind your own business but love your neighbor as you love yourself. Tondũ mwarimũ mũcio we ndũkũrekereria andũ a itũũra ũikarage ũru nao, ũikagie gĩko kwa andũ a itũũra, ũhingũragĩre sewage ĩgatherera ĩgathiĩ barabara, ndũra mind tondũ bara ti gwaku. You see, it is your business, your environment is your business. Your neighborhood is your business. Nona? Maũndũ macio nĩ ma bata mũno. Nĩ wega mũno. Maũndũ marĩa maku personal, mau nĩmo maũndũ maku marĩa matarĩ mene. Mwĩrĩ waku nĩ maũndũ maku marĩa matarĩ mene. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ maũndũ maku matarĩ mene. Famĩlĩ yaku nĩ maũndũ maku. Kĩhiko gĩaku, wĩra waku ũrĩa ũrutaga ũkũheaga gĩa kũrĩa, ũcio nĩ wĩra waku. Ti gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria. Gĩthomo gĩaku na maũndũ mangĩ ta macio. Tũgĩkĩrana nĩ wega mũndũ mũno kũmenya ona maũndũ ma arata aku nĩ maũndũ maku. Tondũ nĩ ũiguaga mũndũ ũthiĩte kũnene mũno, gũthiĩ gũteithia mũrata wake tondũ ena maũndũ. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ metagwo gwĩtonyereria maũndũ mene. Wa mbere nĩ kwenda kũmenya mũno maũndũ, details iria itangĩkũguna cia maũndũ mene. Mwarimũ mũcio he mũndũ ũngĩcemania nake, mwathomithagia nake rĩrĩa warĩ mwarimũ. Akũria, rĩu ta kwĩ Inooro rĩ, mũrĩhagwo takĩ? Arenda kũmenya mũcara waku ĩke atĩa naguo. Agae. Arute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Andũ metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ Gwĩtonya mene. maũndũ-inĩ mene Na matangĩmaguna. mangĩtahotire. Mũndũ ũtonyaga gwaku mwarimũ mũcio agakũria gũkũ nĩ gwa kũgũra kana nĩ gwa gũkombora. Arenda kũmenya nyũmba ĩyo nĩ yaku kana nĩ ya gũkombora. Ĩke atĩa? Ũndũ ũrĩa ũngĩ, akenda kũmenya nginya ũrĩhaga rent mbia cigana. Nĩgetha amenye akwĩre nĩ ũitangi. Kana akwĩre korwo nĩ niĩ ndingĩkombora ta gũkũ. Andũ mathiaga mwarimũ mũcio akora TV ĩrĩa ĩ gwaku agakũria bei. Matũragia nginya bei ya nguo iria i mwĩrĩ. Ta rĩu kĩratũ gĩkĩ ũgũrĩte atĩa? Ũkamwĩra ngiri igĩrĩ. Gĩkĩ no nguonere na mana. Kana akwĩrage mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ gĩkĩrĩtie ngiri. Yes, Nĩ ũrekĩra gũkĩra gĩ- atĩ. Ona he mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga njĩkaga atĩa na iratũ ikĩrĩte ithatũ. Tondũ we nĩ iratũ igĩrĩ njirũ na kĩmwe kĩa brown. Agũraga kĩngĩ, kĩu kĩngĩ gĩathira. Ona niĩ hau no ngũrie take. Hau ti gũtonyerera maũndũ mene. Hau no ngũrie take iratũ cia kĩra ithatũ rĩ nĩ Wĩkaga ciakĩ? atĩa nacio? Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ ciaku ti ithatũ na ti inya. Ĩhi. Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ marĩa maku personal, mau nĩmo maũndũ maku marĩa matarĩ mene. Mwĩrĩ waku nĩ maũndũ maku marĩa matarĩ mene. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ maũndũ maku matarĩ mene. Famĩlĩ yaku nĩ maũndũ maku. Kĩhiko gĩaku, wĩra waku ũrĩa ũrutaga ũkũheaga gĩa kũrĩa, ũcio nĩ wĩra waku, ti gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria. Gĩthomo gĩaku na maũndũ mangĩ ta macio. Tũgĩkĩrana nĩ wega mũndũ mũno kũmenya ma, ona maũndũ ma arata aku nĩ maũndũ maku, tondũ nĩ ũiguaga mũndũ ũthiĩte kũnene mũno gũthiĩ gũteithia mũrata wake tondũ ena maũndũ. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ metagwo gwĩtonyereria maũndũ mene. Wa mbere nĩ kwenda kũmenya mũno maũndũ details iria itangĩkũguna cia maũndũ mene. Mwarimũ mũcio he mũndũ ũngĩcemania nake mwathomithagia nake rĩrĩa warĩ mwarimũ. Akũria, ah, rĩu ta kwĩ Inooro rĩ, mũrĩhagwo takĩ? Arenda kũmenya mũcara waku ĩke atĩa naguo. Agae. Arute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Andũ metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ Gwĩtonya mene. maũndũ-inĩ mene Na matangĩmaguna. mangĩenda hotire. Mũndũ ũtonyaga gwaku mwarimũ mũcio agakũria gũkũ nĩ gwa kũgũra kana nĩ gwa gũkombora. Arenda kũmenya nyũmba ĩyo nĩ yaku kana nĩ ya gũkombora. Ĩke atĩa? Ũndũ ũrĩa ũngĩ, akenda kũmenya nginya ũrĩhaga rent mbia cigana. Nĩgetha amenye akwĩre nĩ ũitangi. Kana akwĩre korwo nĩ niĩ ndingĩkombora ta gũkũ. Andũ mathiaga mwarimũ mũcio akora TV ĩrĩa ĩ gwaku agakũria bei. Matũragia nginya bei ya nguo iria i mwĩrĩ. Ta rĩu kĩratũ gĩkĩ ũgũrĩte atĩa? Ũkamwĩra 2000. Ah, gĩkĩ no nguonere na mana. Kana akwĩrage mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ gĩkĩrĩtie ngiri. Yes, Nĩ ũrekĩra gũkĩra atĩ. Ona he mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga njĩkaga atĩa na iratũ ikĩrĩte ithatũ. Tondũ we nĩ iratũ igĩrĩ njirũ na kĩmwe kĩa brown. Agũraga kĩngĩ, kĩu kĩngĩ gĩathira. Ona niĩ hau no ngũrie take. Hau ti gũtonyerera maũndũ mene. Hau no ngũrie take. Iratũ cia kĩra ithatũ rĩ, nĩ Wĩkaga ciakĩ? atĩa nacio? Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ ciaku ti ithatũ na ti inya. Ĩhi. Ceceni hakuhĩ nawe.